Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbĩ TV, njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Ũmũthĩ ngũreheire cia mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane, ũrĩa nĩwe mũthaki wa nyĩmbo cia mũthũngũtho kana mũgithi, ũrĩa agĩkũyũ aingĩ mawĩtaga. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane akorirwo agĩciarwo mwaka-inĩ wa 1998, that is 1998, mwena wa Mathioya, kauntĩ ya Mũrang'a. Mũini ũyũ arorete mĩaka 25 na aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya ciana inyanya. Mwaka-inĩ wa 2016, that is 2016, Waithaka nĩaregire cukuru e form three na agĩũka mwena wa Nairobi na agĩikara na brother yake mũnene nĩwe Rwathi wa Jane. Waithaka wa Jane akĩambia kũina na ambĩrĩirie na gũthaka nduramu or rather playing drum sets na ngitaa ĩrĩa yarĩ ya Pato, Mr Pato wa Gathoni. Ona na harĩa brother ake othe marĩ aini, Waithaka nĩwe wĩ ngumo mũno kuona nyĩmbo ciake ithakagwo o kũndũ guothe kuma ngari cia bara, irabu-inĩ na ona mĩciĩ ya andũ. Thabarĩ ĩno yake ya kũina nyĩmbo cia mũgithi yambĩrĩirie gũthiĩ wega mwaka-inĩ wa 2021, that is 2021, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo ena ngumo mũno na akonekana gũkorwo agĩthiĩ o wega na nyĩmbo ciake, na ona ũhoro ũyũ wa gũkorwo mena ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Baby Tops kana Mũthoni wa Kĩrumba nĩ ĩkoretwo ĩkĩmuongerera ngumo, kuona mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba akoretwo industry-inĩ kwa mĩaka mĩingĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba nĩ mũndũ wĩna mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, someone in her forties. So o gũkorwo mena ndũgũ kana gũkorwo mena relationship nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia Waithaka wa Jane na ĩkamuongerera ngumo, na macio nĩmo tũgũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ.